Huyu ako na kipawa tofauti, anaweza recite 90% of the Bible. So ningetaka pachukue nafasi hii asaidiwe na microphone, na nitamshtua Pastor Harrison recite Job chapter number 1. Job, okay. Our president, our vice president, thank you very much, and all wananchi. Ngoja tusome Job chapter 1 in Kikuyu. Ni kware mundu bururi wa Usu etagwo Ayubu, nake mundu ucio ndari na ucuke, ona kurungerera ari murungereru, na ni mundu wetigirite Ngai, na agathemaga maundu mothe maria moru, nake ni aciarĩire ariũ 7 na airĩtu 3, naguo ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na arĩ na ndigiri cia mĩgoma 500. Agakorwo arĩ mũnene gũkĩra andũ othe a mwena wa irathĩro, na rĩrĩ ariũ ake nĩ mathiaga makagĩa na iruga kwa mundu o mundu wao muthenya wake wakinya, na nĩ marekanagia mageta airĩtu acio 3 a ithe wao nĩguo moke marĩe na manyue hamwe nao, na nĩ gwekaga atĩrĩrĩ mĩthenya ya maruga macio mao yatũngana-rĩ, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene akaruta mahaki ma njino maringaine nao othe, akauga atĩrĩrĩ no gũkorwo ariũ akwa mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro, nowe Ayubu ndagaga gwĩka ũguo, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Saitani agĩthiĩ hamwe nao, nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩrĩ we uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ona gũceranga kuo handũ na handũ. Nake Ngai akĩũria Saitani kũu thĩ nĩ ũroranĩtie ũkona ũhoro wa ndungata yakwa te Ayubu, mundu atarĩ ũcuke, mundu mũrũngĩrĩru, mundu ethemaga maundu marĩa moru? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akĩmwĩra he Ayubu-rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, ona mũciĩ wake, ona kũrathima ũkarathima wĩra wa moko make, onaguo ũhiũ wake ũgakorwo wĩingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ tacoka ũtambarũkie guoko gwaku ũhutie indo cia Ayubu, wone ndarĩ ingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Saitani indo cia Ayubu ndaciga moko-inĩ maku, nowe-rĩ menya ũmũtambũrũkĩrie guoko ũmũhutie. Hĩndĩ ĩyo Saitani akiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ ake na airĩtu ake makorirwo makĩrĩa ona makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao, na gũgĩũka mũkinyia-mbu akiuga atĩrĩrĩ atĩ acambiani moka maharũka ndegwa maciĩtaha, nacio ndungata-rĩ maciũraga na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ona atarĩkĩtie kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akĩra Ayubu mwaki wa Ngai wagwa umĩte na igũrũ wacina ng'ondu ona ndungata wanina buru, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ona ataninĩte kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ Akalindei moka meyũmba mbũtũ 3 matharĩkĩra ngamĩra mataha, nacio ndungata nĩ kũraga moraga na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ona ataninĩte kwaria
agioka mundu ungi akiuga atiriri ariu aku na iretu aku ni kuria mekureaga makinyuaga ndibei nyumba ya uria mukuru wao na guoka ruhuho runene muno rumite weru-ini rwagutha ituri cio inya cia nyumba iyo mekureagira ya gwira ciana ciakua ciothe no nie nyiki ndahonoka ndoka gukuretera uhoro kahinda kauwe Ayubu no gukira okirire akigwa thi akienjo mutwe akigatha Ngai akiuga atiriri ndaumire nda ya maitu ndi njaga na ngacoka kuo ndi njaga ni Jehova uraheanire na ni Jehova wacokera ritwa ria Ngai rirogathwo maundu-ini macio mari mothe Ayubu ndaigana kuruma Ngai kana atetie Ngai nindarikia kuricaiti iyo Bible thomaga 99 over 100 na thiini wa Kenya ninjugaga kungioneka mundu angithoma uguo akareto ndi mubesa wa ndia ngirigiri. Wapi makofi ya Pastor Harrison. Thank you very much. Najua wengi wetu tunajua John 11:35 na Jesu akirira huyo amesema 22 verses of Job chapter number 1. Wapi makofi ya huyo mchungaji tena? Asante sana. Kwa wakati huu ningetaka tukiendelea na ratiba yetu ya ibada tutaweza kutoa sadaka zetu sababu gago arabu he muhujia uri saitire kirikaniro yothe ni ogeririe muno morio ithe ndageririe nego kwa shiriki girigana ne mugothi ukiriaga ni ona ndingirwo njokere maundu macio na ndingikinyia kuota ithe ndageririe muno ni ageririe mutwa yake ni ta computer riu turenda andu tacio timirefie ikomage mitaro-ini acio ni mwandu na turenda guku gitaro gia gatagati na Kirinyaga ati mundu arathoma Biblia andikitwo kiongo na computer. Asanteni sana, Ngai witu amurathime amwike wega.